Themwe cia kiroko niguo afitha ruhonge rwa guthima mwaki o hamwe na atubiri a kaunti ya Kiambu mekinyirie demu-ini ya Theta itũra-ini ria Mundoro kaunti-ini ya Kiambu na kwambiriria mihango ya gucarania na miri ya Peter Mwangangi na Rachel Mihigo aria marakwirire demu ino makigeria gutubira. Kurerikana arutwo ya area ukuru wa miaka 14 a thukuru wa muthingi wa Kamju marathiite icera demu-ini ino mari hamwe na arutwo angi 58 aria matanyitwo kwambiriria igeranio kiumia turorete indi magithiururuka demu-ini ino niho imwana icio igiri irerikana kuingira mai-ini arimu wao matakumenya na hau niho iranyuire mai na gukua. Ciana icio tukimenyithio ni arugamiria cukuru ya Kamju mai ciana cia class 8 aria marawete gwika kigeranio so mari hago nigetha ma refresh metereire gwika kigeranio wiki ino ingi guka so mathi kuria demu-ini niguo maracokia marakiona mutino ucio na riria marathire kuhana ta meguswimu ni handu hakuhi ni handu mareciragia hihi no maswimu maringe mwena uria ungi cihuthie riu gacira karia ga guthiururuka na rugongo itondu nacio no cirona no gikeno cigiukire gugikena na hihi mana githambira hihi swimming pool uguo riu ngwiciria matireciragia ni deep uguo no uria kiundu gigiukaga. Riria arutwo marainukaga thutha wa icera riao niguo arimu maramenyire arutwo eri matironekana amu marathiite icera riu mari arutwo 60 indi makiinuka bathi irari na arutwo 58 na hau niho mihango ya gwethana ni imwana icio irambiriirio indi riria nduma iraingirire mihango yo iramba kurugamio nginyagia kiroko kia umuthi. Hindi mararikirie kumira haria riu kuingira ngari-ini ri niguo maronire ng'ania na ng'ania matiriho marakianji kurania ng'ania kai eko ke nao manakorwo hihi ni marambatite haha uguo ni marethiikite that means ciana iria haria cigwiriire ri ona arimu no makoo matina mona. Madam Chief wa itura riria Mundoro no rahuri aramenyithia ni kuragie na mutino ucio na nie ndira ya makinya ona ihenya ndirahurira director wa Kiambu County wa Rescue na Fire Services na kera arahurira aria mabatie guka kushughulikia horo ucio na ni tondu kurari hwaini na kurai na heho muno kuratuika no mokire ku rescue muthenya wa umuthi. Atufiria kaunti ya Kiambu nio mateithiririe kuruta miri ya arutwo acio thutha uria miri yo itwaritwo nyumba-ini ya kuiga miri ya thibitari munene wa Kenyatta kuria mihango ya guthurima miri no igukorwo igitafanirio. Family ni marecommendire miri itwarwo the moshari ya KU na nikuo miri yatwarwo na nitugetereire matuike agwikwo postmortem nigetha to establish the actual cause of death ya ciana icio ciciere na nigetha ona family icio cikona kuiganira niki kirarithia na be iguru wa miturire ya ciana ciao. Ni demu irerikana ikoretwo ikiguciriria agendia miene itiganite indi uyu niguo mutino wa mbere kwiyumiria demu-ini yo. Kurugurio kwa demu ino ya Theta miaka 9 mihituku ni undu ukoretwo na uguni munene hari gutambiria aikaria miene tiganite ya kaunti ya Kiambu mai no indi gikugia ciana ici igiri gitigite aikaria mwena uyu na kimako na nikio riu marahoya thirikari mateithiririe na njira ya kurigishiria demu ino niguo gwithema na mutino ungito uyu. Ngiribotera Inooro TV kuma demu ya Theta itura-ini ria Mundoro kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Kate Muthoni.